Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu ya tabarira ya gukenga Sunday edition niho ngukiriire ati ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC ni agukorwo agiuka na riu ni arikitie guka na akaingira thiini wa studio nigetha tuigue ndumiriri iria enayo ni tondu ni ndiramenya ati mundu wa Ngai ena ndumiriri na tondu ndikwenda kuria mathaa make ni kwenda o kumunyita ageni oreo nigetha tumenyane nake nigetha atugeithie atwire mwaka arugirie atia na thutha ucio ri agitwire atiriri ni ndumiriri iriku ino ahetwo ni Ngai tondu ni koretwo ngimuona kuria Facebook na ngaikorwo ngigithikagiriria guo we no tondu ndikwenda kwaria muno tondu haha ri maundu mau mothe ni egutucokeria ni ria kwendie ndiracenjia ngetuma kumbi pilot tabarira nayo ni ya gukenga na kuo guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu reke munyite ogeni atugeithie thutha ucio ri agitwire ni ndumiriri iriku iyo oka nayo guku gwa Gikuyu TV. Reverend no agithika mwathani agocwo muno Jesu. Amen ni ndakena ni gukuona thengi muno na mwaka uyu mweru na ngakihoka mwaka ni twarikirie wega na tukiruga wega niguo na ona we ngahoka ni warugirie mwaka wega ndarugirie wega na mwathani akimenyerera na agikimenya mwaka ukiruga ni mwaka urugaga ni ciiko cia mundu icenjagia mwaka ukiruha niguo tondu mwaka uhano mwaka ucio ungi urathirire niguo koguo ithie mithikire itu ya maundu niyo icenjagia riu tugakirugia mwaka maundu meru he maundu twatiga koguo ni ndiramenya riu mwaka uyu na ni Ngai ni aranjeruhirie tondu ni nguhunjia gukira mbere na ndumiriri wa gweta ni ngumiheana gukira mwaka ucio urathirire ni thengi muno mutungatiri na riu tondu ndikwenda kuria mathaa maku muno ri kwenda wambe urore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no kimwire kuria uhunjagia. Thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV njitagwo Reverend Maina wa OTC na hunjagiria oro haria Nairobi haria stage ni ya Koinange he kanitha ukoragwo hau ukoragwo na tent nene niho tuhunjagiria na niho mwathani onire hagiriire atuhe githima gia kunyuagwo ni andu ake koguo turakena muno na tugawe kunyita ugeni ono cere kanitha-ini ucio ni kanitha mwega wa Ngai na ni uri irathimo ndakigeithia kanitha wothe wa born again uria hunjagia na branch ira twina cio kuria wothe mari mageithike na thikiririo the Gikuyu TV na arata itu wothe na wagicamba mwari wa nyina ahone thiini wa ritwa ria Jesu. Amen thengi muno mutungatiri riu ni tukwambiriria o hau ndera mwiroreri niguo ni koretwo ngiona ndumiriri urageria kuheana na kumikinyeria andu kuhitukira Facebook tutaririe hanini ndumiriri ino ikoretwo ikiuga atia ndumiriri ino ri kuma heo ndumiriri ino ni koretwo ikigia muno na ria ndaririo ni Ngai ngona gatare guo ngona titaguo tondu ni ndigwa mugambo ukinjariria no kuria ndiratuma ngoria Ngai atiriri guthi atia ngarehero njira ngonio gera njira ino ngarigo guthi kwanjiriria atia no thutha guikara muno ri karahana ta he kugia bara ya Ngai Ngai akinjigirwa mugambo wa njira ni urigete gutwarira bururi ndumiriri iria nguhete na riu ni gukuhura ihura rigiguo o mugambo tari uria ndakiguite ngiheo ndumiriri na ni ngia gutindanira no kuma hindi yo wiki yo igithira ngikorwo hurito bara nene muno ya ndwari nie mwene family mirimu itaronekana nie ndiranjire guthie thibitari ndi mugima ugo ndi mugima to ndiriga thibitari ndi mwana munini na ndirone no ni bara ya Ngai na riria ndindikire muno ndira Ngai ndeithia unyoni uria gwika riria ndeciragia uria nguneana ndumiriri no nigethe kinyire atongoria othe makanitha ri na atongoria bururi ndingi muno igwe ngweta atongoria bururi orie ndiragweta atongoria niki gutire kindu turenda kurio no nie ni ndaririo ni Ngai ati atongoria bururi atongoria makanitha na mukenya wothe timbaririe kugie na mahoya mandu acio me hamwe ihoya riria tukahoya ri Ngai ni akaigua ona kwinyihia gwitu no ria tukamukaira na mathina maria mothe magomeire bururi ri mothe no turemo kuhoera mothe no Ngai anjirire atiriri mothe ri ni magathira riu ni ngikira Ngai ati kindeithie nyonera guheana ndumiriri ino ni ngiciria guthie kwandika maratathi ngirita 40 oguo thii ngimarekagia Nairobi thii taunina ngathie ndimareketie no hariririo ndu ucio rucine hariririo ndu ucio tuku nigetha njukire rucine nyandike ri ngikoro ndi hoya-ini ndarikia kuhoya ri ngioya thimu yakwa ndanyita thimu ndakorire ikirite mwena wa mbica wa na mbere
niĩ ndanjĩrĩirie kwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri tarĩ mũndũ ndĩrera niĩ ndaria rĩ ngĩkora nĩ kũrekondi ndĩreka atĩa ndĩrarekondi ndarĩkia rĩ nahihinya ngĩona haiya karĩ kũrekondi ngũrekondaga ngĩkahihinya ngĩigua ũrĩa ndaria ngiuga atĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno ndiĩ ndera mabicobu rĩ tareke njikĩrie bicobu ũmwe ndamũikĩria rĩ na akĩona ndanjokeirie riboti ngĩmũria ta njĩra ndũmĩrĩri ĩno rĩ korwo nĩwe ũngĩka atĩa nake amethikĩrĩria rĩ amĩpostire Facebook rĩu niĩ kĩroko ngĩũkĩra kĩndũ thaa ithatũ rĩ ndakorire ũhoro ihũrĩte social media ngĩkora rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte mũno ngiuga Ngai kumbe nĩ ũrĩ njĩra yaku tũngĩkũhoya nĩ tondũ ndakĩrĩ ihoya-inĩ ũguo ngamenya atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya Ngai na njĩre atĩ mũthamaki witũ wa bũrũri na atongoria a makanitha na mũkenya wothe twĩtĩkĩre gũtĩĩa mũgambo ũyũ wa Ngai noguo Ngai arĩtie ndĩna mabũrũri ũyũ nĩ ũkũhona tondũ Ngai nĩ ararora kuona ũrĩa kugĩte na ikuũ Ngai nĩ ararona andũ aitũ arĩa marwarire mũrimũ wa cancer na roho wa Ngai agakorwo akĩaria atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ngoma gĩkorwo kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha gĩtagie mbia cia Wakenya no gũkua marakua mũndũ aracangĩrwo mbia ũtarĩ wanyita makũmbĩ ũgacangĩrwo mirioni 5 mirioni 10 ũkaingĩra ndege ũgatwarwo India ũgathiĩ gũthondekerwo kuo no nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ kwĩna mandagĩtarĩ mangĩthondeka cancer bũrũri wa Kenya rĩ kwĩna mbia ciyagwo cingĩhota gũthondeka thibitarĩ ta icio koguo rĩ Ngai nĩ atũnengerete kinya mandagĩtarĩ mogĩ no nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩa ngoma gĩkirio bũrũri wa Kenya gĩtongagie bũrũri ũngĩ nake Wanjikũ agatwarwo India agathondekwo 5,000 ciarĩkia gũthira oka Kenya no gũkua arakua rĩu Ngai nĩ anjarĩirie na ũhoro ũcio wa mũrimũ wa cancer na tũkĩhoera cancer ĩno rĩ Ngai akaiga nĩguo akahonia mathĩna maya mangĩ mothe na nĩkĩo ndĩraumagara ngĩaragia ũhoro ũcio ngĩũheanaga kũrĩa guothe ndathiĩ makanitha-inĩ ngathiĩ kinya mathoko-inĩ ngĩanagĩrĩra nĩgetha ndũrĩkana andũ arĩa mekũigua na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie gĩkaiga atĩrĩrĩ atĩ mũnabii mandaiguagwo kwao mĩguna araria kaũndũ kanini gakamenyekana bũrũri wothe gakamenyekana makanitha mothe gakamenyekana kũrĩ atongoria no mũnabii wa Ngai ndũmĩrĩri yake gĩkamenyekana gũtuĩke nĩ aria nĩ kwambe gũtũmano rĩtwa rĩake rĩkinyĩte ha nĩoĩkaine kanitha wake wĩna andũ aigana no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ aragia mũke tũnyitane tũthiĩ kũrĩa Ngai athanĩte tondũ Ngai nĩ athanĩte ũrĩa mahoya mau makahoyo na ibuku rĩrĩa rĩgathomwo nĩgetha Ngai ona gũthaithana gwitũ kĩgongona kĩu nĩ gĩkamomoka na Wakenya itũ mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia kinya mbara ĩno ũrona ĩkuo nĩ tondũ wa kũrega ndũmĩrĩri ya Ngai irumi rĩrĩa rĩrĩ kuo nĩ kũrega ndũmĩrĩri ya Ngai na andũ marega rĩ nake Ngai akarakara nake Ngai arakara rĩ tũtithi mandĩko-inĩ wone arakara maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 21 ũrutie kamũhari 5 tondũ waga kũigua rĩ Ngai nĩ kũrakara arakaraga nake Ngai arakara rĩ ageka ũndũ nĩgetha mũmenye nĩ niĩ Ngai ndĩraria ĩni tũtũmathomera maigue Ndari 21 mũhari wa 5 na Ndari nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩna Biblia ya gĩthũngũ ĩtagwo Numbers kana gĩthweri ĩtagwo Hesabu na tutanakinya haha tutanathoma haha rĩ ũreke o hanini mũtungatĩri nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe uge atĩrĩrĩ tondũ thaa ici rĩ nĩ njũĩ kuona ona atungatĩri na atongoria nĩ maratwĩrorera rĩ ũngĩona kanya ga gũthiĩ mbere ya mũtongoria wa bũrũri rĩ ũngĩmwĩra ciugo irĩkũ niĩ ingĩthiĩ rĩ nyone kanya rĩ no ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arĩtie na Ngai ena bata mũno na ngoro yake nĩguo tondũ Ngai nĩ niarĩirie na kĩnyonia na kĩnjĩra ũkamwĩra ũũ no na nĩ agetĩkĩra onokorwo manaheo ndũmĩrĩri nyingĩ magatukanĩrwo nĩ agetĩkĩra tondũ nĩ ndagũtũma na rĩrĩa agetĩkĩra gwathĩka rĩ hena kĩhonia gĩa bũrũri atongoria arĩa mena atungatĩri arĩa mena igweta rĩ metĩkĩre kũigua ndũmĩrĩri ya mũndũ ũyũ ũtarĩ na igweta rĩ nao metĩkĩre ihoya rĩa president rĩ na rĩakwa rĩ rĩa mũtongoria ũcio ũngĩ rĩ na rĩa mũkenya rĩ tondũ kũrĩ ũrĩa rĩkahoyo gũtikahoya ũrĩa tũhoyaga twathi kũrĩa Uhuru Park tondũ Ngai onanirie Uhuru Park nĩ tũkahoya kĩũndũ ũrĩa Ngai we mwene agatuonia na tũkiuma kĩwanja kĩu rĩ Ngai akaiga atĩrĩrĩ nĩ agakorwo arĩirie o mũndũ na
gutiri mundu takaima kou atamenyete ati ni ngai ukwaragia na kinya ndore me mabũrũri ma nanja ona one tugakorwo tunyitanĩire tondu ngai nĩ gwĩte ona tukahoithania nao koguo nĩ ndĩrakena mũno tondu ti ũhoro wakwa wa kwĩra na nĩ njũĩ rĩrĩa ngakinya he mũthamaki nĩ akoria atĩrĩrĩ we wagire kũrehe ũhoro ũyũ tene nĩkĩ no nĩ njĩra yekire atĩa tondu ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkahonia ngoro yake ona maũndũ marĩa mekuo maingĩ ndĩna ma ona gũtuĩka niĩ ndiramenya nĩkĩ ti atĩ ndũmĩrĩri ĩno ndĩkinyĩte nĩ ĩkinyĩte biũ ona nĩ ĩkinyĩte kũrĩ atongoria angĩ ona angĩ ngaria nao kĩrĩa WhatsApp-inĩ angĩ ngamandĩkĩra message na angĩ ngahũrĩra thimũ no reke ngwĩre atongoria nĩo mũngoro mũno amwe nĩo mũngoro mũno ĩkoma ngamoria andũ aitũ ĩmũtigua mũkĩaria ũhoro wa bũrũri ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo kũrorwo na bũrũri twĩna bata na bũrũri witũ rĩu kumũra ũguo mũraharia rĩ noguo mũreka rĩ na kũmenana na kũrumana rĩ gũtingĩtũteithia ĩkai wega ndũmĩrĩri ĩno nĩtũnyitanei tũthiĩ twĩke ũrĩa Ngai augĩte muone ona inyuĩ mama Ngai nĩekũhonia ngoro cianyu no kaũndũ kanini na ndĩna mũthamaki wa bũrũri angĩtigana kũigua ndũmĩrĩri ĩno no ĩtuĩke ũteithio mũno bũrũri wa Kenya na wa Kenya metikire gwathĩkĩra Ngai thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Reverend Maina wa OTC tũrathoma ibuku-inĩ rĩa Ndari nĩ 21 twarambĩrĩria hau mũhari wa 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ magĩkĩambĩrĩria gũtetia Ngai hamwe na Musa makiuga atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mũtũrute bũrũri wa Misiri mũtũrehe tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio kana maĩ tũtingĩhota kũmĩrĩria kũrĩa rĩngĩ irio ici itarĩ kĩene Mwari wa gatandatũ koiga atĩrĩrĩ boreke hanini tutanathi wa gatandatũ no igwe nĩ Isiraeli makiambĩrĩria gũtetia Musa nũndũ maratetia Musa rĩ maratetia Musa hamwe na Ngai ũtũre mũthenya wa ũmũthĩ ũthamaki ũyũ twĩnaguo rĩ reke njĩre wa Kenya atĩrĩrĩ nĩ mariganĩirwo twaheirwo ũthamaki na njĩra ya mahoya na gũkĩhĩtanĩrwo na tũkĩoya moko na igũrũ atungatĩri tũkĩhoera atongoria acio marĩte raini kanitha-inĩ na magĩturia andũ na makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrũgama na bũrũri witũ nĩ tũkũrũgama na Wanjikũ nĩ tũkũrũgama na atumia ndigwa nĩ tũkũrũgama na ciana cia ngoriai no nĩ atĩrĩrĩ nĩ mariganĩirwo marĩkia kũriganĩrwo nake Ngai nĩ arakarĩte mũno na nĩkĩo ũtongoria-inĩ kwĩna mbara nĩkĩo kwĩna inegene nĩ tondũ mareciria ũhoro wa 2022 nake Wanjikũ no mbu arauga Wanjikũ no kũrĩra ararĩra Wanjikũ no athiĩ thibitarĩ raini-inĩ arakwĩra raini-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mariganĩirwo na rĩu nĩkĩo ũrona kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ magĩtetia Musa na Ngai ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩkĩ tũreka ng'aragu ĩrĩa ĩkuo mathĩna marĩa marĩ kuo makanitha-inĩ ũtongoria-inĩ nĩ gũteta tũratetia Ngai no nĩ ithuĩ twariganĩirwo nĩ ũrĩa twerire Ngai nĩ ithuĩ twariganĩirwo tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno hau ndikuona ũrĩa mũndũ wa gwaku kaunti ya gwaku araga 100,000 cia kũmũruta mbirũ thibitarĩ araga 50,000 cia gũthondeka cia gũthiĩ gũcenjio thakame no nĩ kũrĩ na mũndũ ũiyĩte mabilioni ma mbia Ngai ndangĩkena Ngai nĩ arakarĩte na Ngai arakara rĩ arehaga mũthiro wake arakara hĩndĩ ya Nuhu rĩ aninire andũ na kĩguũ na Ngai araikũrũkia marakara make andũ makaga gũkũrana kũrarĩ na mũthiro wa maĩ mũthiro ũcio wa maĩ ndĩratũraga thiũrũrũkaga ngathiĩ ngĩhoyagĩra kũrĩa kwĩna mbura mũthiro ũcio wanina andũ mathiĩ na kĩguũ nĩ ũraiguire atongoria aya makĩaria andũ nĩ gũkua marakua no mararia ũhoro wa 2022 gĩtĩ gĩkĩ nĩ Ngai ũĩ mũndũ ũrĩa ũgaikarĩra ona we MCA gĩtĩ kĩu ũikarĩire no Ngai ũĩ ũrĩa ũgaikarĩra o tũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona ningĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha ũcio ndũngĩrũgama nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩikarĩra na Ngai no we no ũhoro ũcio koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ njĩra bũrũri witũ Ngai nĩ mũrakaru we ũnjĩroreire TV na Gĩkũyũ TV Ngai nĩ arakarĩte na arakarĩte na wa Kenya akarakara nĩ atongoria a makanitha akarakara nĩ wa Kenya othe tondũ na wathi makanitha-inĩ nĩ kũrĩ na atongoria mwa makanitha mareka maũndũ meraihanĩrie na Ngai mũno akarakara atĩ nĩronire kinya social media-inĩ atĩ acirika nĩ marara raini ũguo mũtungatĩri agerage igũrũ ahunjagie igũrũ hao rĩu karigo nĩ Biblia yani mũcirika atuĩkire njukua no
Ngai arora maundu maria mareko ri ni kurabatara mahoya ni kurendekana bururi ndungata itheretie ni kurendekana mundu ekunyihia no riria matetagia Musa ni tondu wa waganu wao makamwira turehire guku niki riu andu maratetia Ngai makamuria ni watwikiire uratuma maundu ma mekike niki no ni ithu tumite njira-ini ya Ngai tondu Isiraeli ri maugire atiriri ati uturehete kundu kwina irio citari kiene koguo kuria Misiri ri kwari na irio njega koguo gwika maundu moru ri kuiya ri kwagana ri na gwika maundu kinya manjuragano ri iria igite thiini wa bururi wa Kenya ri maundu mau ni marakenererwo makumbi kuma riria kwanjirie kuragano ri ni atongoria igana oiguite makiaria ahoi Ngai tucokanirerei county yakwa ni uraganiro muno tani ni hari Gikoine TV ni kwira andu agwitu kiharu gutire kundu kuragana gutagwitu kiharu kuragana gokaigua mutumia aroragiro hwai mundu aroragire family yake tani ni twirika guthika mutumia ungi kazini yakwa ararengirwo mutwe uraigwo muhare mukuyu mutwe ararengo no ni atiriri gutire kwagia na ndirari ugo ni ndwa kazini yakwa ni andu aingi muno moragitwo amakoragana ge family no ndi ndaigwa mutongoria ona omwe aigite atiriri andu aitu guku county no ituri andu ni makuire muno reke itwite ahoi Ngai tuhoe no horo cio uthiragira hau kirikia Ngai gatiriri nigetha tuthome kamuraini kau kangi kindu mieri tetano irathi guthira ri ni ndaheanire ndumiriri ona record icio ciho handu ndetitwo ngiuga atiriri ni kuri na uru uguka na migunda itu ri ndirona kwina thina ndirona kwina ng'aragu ndirona kwina indo ciukite cikuria indo citu no horo ucio na ndawaria ri kuonekire otari maina wa OTC na nie ni ndaririe no horo ucio githira no ni atiriri ndiracokire kuona ni kugite na nyamu ireto ngigi ira irathi kari irio citu no korwo ndumiriri ni oiro na njirere yagirire ri no tungiahoire na Ngai ahorohio ndu ucio no ni tondu urahe andu horo wa kuhoya makarega na ni Ngai ni andeithitie tondu augire atiriri ona nyamu icio cio kari thirikari igetha ndawa ya guciuraga no matigakorwo makimenya ni Ngai wacirehe nigetha tuoe ikinya ria kuhoya na nginina uhoro umuthi kwina ngige kwina nyamu ingi ireto ithura mata inyariretie andu muno na ndenda kwira wa Kenya ona twaga kuhoya kwina maundu megwikika thiini wa bururi uyu na ni mekumakia andu na nie nikio kinya ndirathi ta wiki irathirire ndikuria katoroni ndi mahoya-ini na riu ni ndira Ngai o wiki yathira ngatiririe mwe ngathie mahoya tondu ndumiriri ino niragire kuiguikana ri nigetha Ngai anjire gwika atia tondu ningeretie njira ciothe gwika atia na murathimo muno Gikuyu TV ni kunjita heane ndumiriri ino tondu njui ni kuhonia bururi witu mathina maria mari kuo ni we kuhona ti muthamaki witu ratuma kugie ng'aragu ti Ruto ratuma kugie ng'aragu ona ti Raila ni andu maremeire Ngai magacoka makehia tondu kiugo kia Ngai gitwiraga wega muthamaki ndarumago andu ni morotete muthamaki marakara ma muthamaki ri mbura ikwaga kuura niki ya kunina andu ng'aragu ikwaga guka niki andu mekwaga kuragana niki tondu mang'urika mare ma muthamaki mathiaga kuri Ngai direct no ni atiriri na ari korwo turona magita muthamaki handu agutumenithia muthamaki ri na ari korwo maratuonia njira ya gwita muthamaki maranirie haha ni otwatereire ikinya muthamaki ni mundu wina matu ma kuigua na ni eguthikiriria koguo Ngai gatiriri irumiri kumenana ri gucambania ri gutuonia tumene muthamaki ri ai ndikuona ta kugukirehe kihonia no mahoya gwitikira gutia Ngai tuthikiririe mugambo wa Ngai ndina mabururi uyu ona makihura muthamaki makamumenithia ndina ma na ndaugira ha Gikuyu TV thiini wa ritwa ria Ngai uria unjariirie acio maramumena ithuothe matukaiga kaba uhuru nie ndiramutetera ndie ndakorwo ndi uteti-ini no ni atiriri tondu Ngai ni anjaririe thiini wakwa ni tukaiga ni kaba muthamaki witu uhuru tondu ni njui ati ni kuri Ngai akoragwo thiini wake no andu no mage kuona no hindi ni gukinya andu maiya atiriri kaba muthamaki witu koguo ri mathina maya mekuo ri ni kuhoya tunyitanire na twendane makumbi na ndiramenya mitambo no ya Gikuyu TV ndumiriri ino ni gukinya na we wona ndumiriri ino tuteithiririe kinya kumishia kuri andu ikinyire anene yothe ikinyire ane me kinya me mabururi ma nanja tondu ndionire ndumiriri ino ihuri
umite kuri America andu maroria muthenya niri wa mahoya muthenya niri andu aitu mutietekere muke ndimuonie na ndimwire uria Ngai augite tuhoe kumagia na hau muone bururi witu gicenjia no tutithikaraini gagatandatu tuone andu acio ngi matiateta umuthi no tarateta makobe nigetha umenye kwina thina ri mweri 31 ndarogirie mwaka wega tondu ndi muoyo niguo no ndarogirie thibitari ndarogirie thibitari no ngirwo atiri ndiragutindika kinya ndumiriri ikinye inu ndathire thibitari na ngikoma na murimu nduonekanire na gutiri ona ki na ndiraturo ta imagine thiete uguo riu hana gatumugodi kinya ngoragia nguthi guikarania na arwaru ukiri murwaru ngamerani ndi murwaru ngarwara no Ngai arenda gathi nigetha nyone Ngai makubi andu makuagira thibitari utari warwara utari wakomia mundu thibitari andu makuagira raini-ini tondu kinya madagitari maria twinamo mathibitari kinya maria manene ma thirikari madagitari aingi maigire mathibitari private riu wanjiko ndamenyaga kana we private ndangihota guthie private oka guku gwa thirikari akandikiro bisa ya January urandikiro mweri wena na hindi mweri ukugiite unjire bururi uturorete nako bururi nduri na andu menatha urakora andu kinya thibitari andu atatu marakoma gitanda kimwe ungiakuagira raini-ini etereire gwetherwo gitanda na gitanda nikironekana na thiku inya yani mundu wothe bururi wa Kenya yani andu aya nita marumito ni nyoka gutiri mundu utarakaya murwaru ni arakaya ndagitari ndari natha riu sande ndironire mundu ungi agwite haria utisi agatheca thina mutwe mama mandirageririe kwariria thigari irari hau tuteithie mundu ucio mararega no arokire muthigari mumathai mama wina wega wa Ngai ndiramwira tuteithie mundu uyu nigukua rakwa akurite maitho ano kihuruhuru araita ukirora kinya post yakwa ya sande nonire ucio mama muthigari ucio na no uyu ni mugikuyu na ndera agithigari agikuyu tumateithie ni marega no mumathai arokire turoya mundu ucio areta ambulance turacugurikira mundu ucio arathie thibitari ana arathondeko thiini wa bururi wa Kenya andu matire na bata na moyo andu matire na tha no Ngai noyo ngeiguira muthini tondu tutiramenya ni naku ti thibitari ti naku ti migunda itu ti atongoria-ini guothe gutire thayo we Ngai waria mari moyo ukanigetha ututeithie tuthome karaini kau kangi tuone Ngai arakara ni undu wa andu acio ri taru andu no Ngai maracambia ri na gucambia tungatiri ri ucio ndangihoya ri taru ni mundu andikite post-ini arumite mutungatiri riu karigo bururi urorete naku athoma mwari wa gatandatu wa ndari 21 mwari wa gatandatu kaiga na riri mwathani agikirehithiria andu acio nyoka ina thumu na andu aingi a Israeli makirumwo nicio magikua one Ria macambirie Musa ri ndungatari na magicambiriria Ngai ri nake Ngai akirakara akimaikurukiria nyoka na kaiga atiriri nyoka iyo yari na thumu na yaruma mundu ndenda kumenya kana wina family yaku ndenda kumenya kana yakuruma irathi kuruma coguo aca yakuruma ni yakuruma no kiwe kaiga atiriri ati nyawe nyoka iyo ri yari na thumu koguo na thutha icio ngirumwo ni nyoka ina thumu ri ungiagutangikirwo na ihenya ri ni gukuo kuaga tondu thumu ucio ni ukuingira riu ni kuri na nyoka irumite bururi witu riu kiria tigitie amwe ni maitikeirwo ni thumu na magakua kwina atongoria marumitwo ni nyoka matirona bururi witu ni guthira rathira ni arume ni nyoka mahurithanie riu nyoka etigitio oguita thumu andu mambiririe kuragana wathie mathibitari kuri ndagitari matari tha tondu ni arume ni nyoka ni kuri atungatiri amwe tiothe no ni kuri matari tha ni kuri wa Kenya unaona kinya irumire Facebook-ini no ore andu mararumana kinya ugetigira kwaria ndenda kuga atiriri acio urona makirumana ni kurumwo ni nyoka ni matindikite muno na mundu gukua atindikago kinya hario kinye tondu riu ri ona kegura makombi ona ri turi muthamaki mwega ni turi muthamaki mwega agiko ni ekurumwo na gakiririria ri ni turi muthamaki waragirio ni Ngai na teithagio ni Ngai kuo ngenda kuga atiriri
nyoke eno ereketio ri ne kunina bururi turanino ereketio eranina andu na cancer ekarekio ekanina andu na sukari ekarekio ekanina andu na mirimu ya mithemba yothe ari angi marakwa ni mukingo ciana citu ri macukuru igicie ndwaru ni tondu ni nyoka ereketio ni tondu wa waganu wa ciari waganu wa atongoria no ngithi na mbere na kiugo kiu kiraiga atiriri no hindi ria monire waganu wao ri magithie kwi Musa makimwira atiriri ni tucambitie we ona tugacambia Ngai ni twahoya kurekerwo tutigotinda tugithoma no njuge uguo ni twahoya kurekerwo nake Musa agithi mbere ya Ngai akimuthaitha akimwira ni andu aya ni metikira mahetia na ni makwihitie Ngai akira Musa atiriri thiu thondeke nyoka nene ya gicango no ria warumwo acuthiriria nyoka iyo no kuhona ari honaga riu ndenda kwira wa Kenya atiriri athikiriria othe agikoyo TV ara muranjigua ni turumitwo ni nyoka no tutire turetikira gucuthiriria gicango kiria kinene gitagwo mutharaba nigetha gitunine mathina maitu mothe ma wa Kenya ni tucuthiririe mutharaba tondu gutire handu hangi tungihonera we urumitwo ni nyoka wena mathina maingi muno nyoka ya gufutagwo wira-ini kuri andu kinya marumitwo ni nyoka anyita mbia citirumaga moko itirumaga moko tondu ni amenete kinya atungatiri ni aiguire uru wao ndangithie kuhoerwo tondu oya atungatiri ni mbia metagia ni kurumwo arumitwo ni nyoka ya muthemba agacambia Musa uria wina uteithio wake gakienda kuga atiriri ni turumitwo ni nyoka kihiko giaku ni githukite uturite wi murwaru ni mbara ya Ngai no ni atiriri ukai ndimuonie uria tukuhoya tucũthĩrĩrie mutharaba na mathina maitu ni meguthira. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you muno mutungatiri ona ndagika citu ni guthira irathira riu no ni ati ndumiriri riu ni nginyu ati ni turumitwo ni nyoka no na ithu ni turemetwo ni gucuthiriria nyoka iria nene ya gicango tondu hau noho mathina maitu andu maracuthiriria mbia macokithiriria mutongoria wa kwao ona ndurenda kumenya ati rihia riri arekite ri ni Ngai watuma nyito kana ni shaitani wi ukaria kiundu Facebook-ini tondu wi murume ni nyoka no rio gutongoretie ri onake no murume tariu ndungiruga moro uguo rumanage hatari gitumi no ngiurio gitumi uguo urandikire haha ri mundu uguo uramurumire ri uramurumire niki mongiro taririe mandungihota no ni uramuruma through mundu ungi koguo ngenda kuga atiriri ndiri hena gaka ni turi kindu gitagwo Safaricom na ni turi kindu gitagwo Equity indo icio cieri ri ni hari system iri huthikaga na system ĩngĩ gĩgathĩna ĩthũkagĩra kuma president kinya ũrĩa mũnini mũndũ wothe ũhũthagĩra Safaricom no nĩ kũrĩ andũ mamenyaga system ĩyo rĩ ĩthondeketwo na kĩ nĩkĩ kĩharũkie nĩkĩ kĩrute rĩu system ya bũrũri rĩ ĩna mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta no andũ aya meha thutha wake rĩ nĩ moĩ system ya bũrũri nĩkĩ kĩmĩrũgamĩtie rĩu ũyũ ũmwe rĩ agathiĩ agathoga system ya bũrũri nĩ thoge yarĩkia gũthogo rĩ gwitũ Mũrang'a mbara gethi bara ikamba-inĩ bara tondu we wari ho tugithondeka system nigetha tuhote gukinyira wa Kenya koguo kanyamu karia wanengereire nigetha gathondeke system ino ri gakihaguka uyu ungi nake hagure haha uyu ungi nake hagure haha riu nikio rona bururi nduri na network riu no twitikiria atiriri muthamaki witu ono okoro kwina mathina maingi ndimwaririe giki rothikiririe ma muthamaki witu ri tukwendete ukakuri Wanjiku tondu Wanjiku riu ihinda-ini riri no yo ngicokia system ya bururi ti atongoria aya ti kiwereweke akana na ngitangatanga aca na ti cia ciaca ndiraria ndiri muciaca no mundu uri ungicokia system tondu wa mathina maria aragerera ukothikiriria Wanjiku na mawaigwo Wanjiku ona yangi gukorwo the matengerete kuri we tondu no njira ya gwetha mahinya no tongoria na iti no maundu macio mothe ri matire na faida kiria kirabatara thiini wa bururi wa Kenya ne tucuthiririe mutharaba tucuthiririe mutharaba mathina ni meguthira bururi witu gie thayu ona mutu ugie raithi na andu maikare wega na thayu thengi mutungatiri tukwamba kuhoya nigetha turikiririe na namba yaku ya thimu tondu ndagika citu ni ciathira nyambe heane namba reke twambe tuhoya
Jehova Ngai tho mwathani tu Jesu Kristo twagutia mwathani atokwambararia ntondu wa wega waku niguo thengi ithe witu ni tondu wa ndaika icio nini ni hamwe na ndukata yaku makumbi watuhe baba nigetha twaririe bururi witu wa Kenya Jesu kiuguna kia matuini nie tinie baba na we niwe waheire uhoro uyu baba no kinjira nginyirie bururi witu wa Kenya Jehova Ngai ni ndaguthaitha roho waku mutheru ithe witu angirokinya kuri muthamaki ura twinake na atongoria aria angi othe a bururi na kuri wa Kenya othe mwathani nigetha mamenye ati uyu ni mugambo waku baba na twetikira gwathikira ndumiriri no mwathani uraiga ni ukuhonia bururi witu bururi uyu witu ndukuhona ni tondu wa ngumo ndukuhona ni tondu wa bia no ni ukuhona ni tondu wa gucuthiriria mutharaba ni tuonete bururi witu ni urumitwo ni nyoka tukanina na baba andu makanina family ni kuri na nyoka itaga cancer iri ninite aciari aitu na ciana citu we Ngai wale mari moyo ukanigetha tuteithie utwaririe baba na njira ya mwanya nigetha bururi witu ugie na thayo ona kuria guothe ithe witu kugite na bara na inegene mwathani ni gutuma kugie na thayo ni tondu we Ngai mwega ririkana ithe witu ari othe baba makoretwo hatikaini cia mithemba we mateithia mwathani kuhitukira kiugo kiu kinini witikire kumateithia ni njui ndoiguaga ni tondu wa wingi wa ciugo no witikira ithe witu guthaitha na ciugo icio nini na witikire guthaithika ni tondu we wi mwega ritwa-ini riaku itheru Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani tu twahoya na twetikia amen na wale othe mekwamukira ndumiriri ino Ngai ro marathima no meke maundu mega thengi muno mutungatiri tu namba yaku ya thimu ni njui kuri andu megukwariria njugire njetago Reverend Maina wa OTC na hujagiria haria OTC haria stage ni ya Koinange na muthenya wa Wednesday ni ngoragwo office haria nyumba itagwo Mololine ungiuka ku gorofa yo ya gatano o warikia stairs murango ucio wa mbere ni kuo ngoragwo Mololine ikoragwo Nyamakima namba yakwa ya thimu ni getho ngiura unyite ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC Ngai wa murathime na mwike maundu mega ona mitambo ino itu Ngai amirathime na ararame amen thengi muno na Ngai akurathime na ndumiriri kana meririria mare wina mo kana ndumiriri uhetwo ni Ngai amen arotuma ikinyire mutongoria wa bururi amen nigetha undu ucio wikike bururi witu hone amen na ningogwita ringi thank you karibu sana asante wiroreri ni twake na twacokia ngatho ni tondu woguo wetikira gutwirorera na gututhikiriria ni njui no arathimo na no wamenya kiria kirakuria angikorwo ni ukoretwo ukirigwo niki kiraturia ni njui no agia na anja ati niki kiraturia bururi-ini wa Kenya na ni turegete gucuthiriria nyoka ya gicango ni ndio rungi ingiongerera no njugire atiriri urathimo muno we watiga ceceni iria ingi ciothe na wetikira gutwirorera Ngai akurathime na ugie na Sunday ya kirathimo handu-ini Hassan Park mu Kenya na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri gukwendithĩria o muthenya mwega tugacoka gucemania nawe guku ringi rucio ciihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga njĩtagwo Makombe Pilot bye bye God bless you. Thank you.